muikare hau mutwirorere tuthikaniririe na muturie ciuria ira mungienda tumucokerie. Asante. Okay, thank you muno makiria. Twina Matthew Mwangi kuma kuria mwena wa Gatundu ya Rugongo. Yes. Good morning. Good morning to you too. Yes. Wambere nyambe ngeithie muikari wothe wa Gatundu North ndimere muthenya wa muthe twihatwaria maundu mao na ni moi turaugire thirikari itu ni ya one term. Ndimendete muno no na kuri oro uguo hakuhe njerero hanini ni undu wa bara cia kuria gwitu uma Gatundu nyuma Gatundu kundu gitwa Githobokoni kuria na Nyororoka turahura kuna ngari tithiaga riu uguo kurite riu mundu ndaumire hwae guti hindi ungiuma rucini no kinye guku gwoka weme mathata maya no tukuyumiriria na tutirakua ngoro. Thank you muno makiria Matthew Mwangi ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Reke twambĩrĩrie nawe CPA. United Opposition nĩ tũkoretwo tũkĩona mũgĩthiĩ mũkĩhungura matũra-inĩ kũrĩa Bomet ici-rĩ, mũrauga mũhungure guothe. Naya nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo Dr. Fred Matiang'i nĩ akoretwo arĩ hamwe na inyuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ta maũndũ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na mũbango wanyu hihi mũkinyĩtie ha maũndũ ma gwĩbanga na no mũhaka ngũrie ona gũtuĩka Dr. Fred Matiang'i nĩ arakorirwo akiuga atĩ ihinda rĩakinya rĩ nĩ mũgakorwo mũkĩhithuria. Mũkinyĩtie ha mĩario ĩyo ya kũhithuria kana kũiguanĩra inyuĩ mwĩ ta ciama itiganĩte DCP, Jubilee, Wiper icio ciothe nĩ ũkarirũkia federal ya kuhitaitenera giturwa kia president? Thengio Mumbi nĩ kĩũria kĩu. Nyambe njuge o ta ũrĩa rita rĩu rĩngĩ ndamwĩrire twĩ gũkũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ United Opposition ĩ hamwe tũnyitanĩte ũguo tondũ andũ nĩ manjĩtie kũmaka makarigo atĩrĩrĩ ai ĩno rĩ United Opposition nĩ gũtovora angĩ makonekaga tarĩ moles a thirikari angĩ makonagwo ũyũ nĩ akenda gĩturo ta gũgakarehe mbara kana ũndũ ta ũcio. No ngwĩre harĩa tũkinyĩte nĩ tũthiĩte oro wega na otoguo ũraigure Matiang'i akiuga rĩ ona mũtongoria wa kĩama gĩakwa DCP Rigathĩ wa Gachagua anauga maita maingĩ na wanamũigua akiuga na akauga ihinda rĩakinya nĩ tũkũmwĩra no kũrirũkia bendera. No ihinda rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ United Opposition ina ciama nyingĩ toguo wagweta ina DCP ina DP ina Jubilee ina PLP ina Wiper na ciama nyingĩ nginya DAP mekuothe na turauga tondũ othe ni party leaders mũndũ ena kĩama gĩake na mũndũ nĩ arendia kĩama gĩake na nĩguo hĩndĩ ĩngĩ nginya Rigathĩ aclarify akiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ matige kuga maigua akiuga andũ marũgame na DCP tara disregard ciama icio ingĩ. Akiuga atĩrĩrĩ no nginya mũndũ endie kĩama gĩake. Tarĩu ngode party leader wa DCP ndingĩrũgama ndĩmwĩre mũthure mũndũ wa Jubilee. No ũrĩa ndĩraigua na harĩa tũthiĩte rĩ twahota gũgekĩrwo kĩondo kĩmwe ithuothe United Opposition. Ũngoro ndĩrarũgama Mwea na DCP kwĩna ũngĩ ũrarũgama na PLP kwĩna wa Jubilee kwĩna wa DAP kwĩna wa Wiper inyuothe mwĩkĩrwo kĩondo kĩmwe twĩke joint nomination. In that joint nomination tukaruta mũndũ ũmwe ũrĩa akarũgama na federal ya United Opposition. No ũrĩa akarũgamio ta presidential candidate rĩ we are still in talks na nĩkĩo tũraugire mũndũ nĩ aingĩre endie kĩama gĩake no nĩ megũcoka tũkinye handũ kana makinye handũ maikare thĩ ta wa party leaders ma amwe no kũrũgama na tari the presidential candidate. No ũndũ ingĩhakikicĩra mũndũ wothe ũrerorera gũtirĩ mbara na gũtirĩ kĩ na kĩ tondũ our party leaders nĩ maramenya harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa tũrorete na mangĩka kahĩtio kanini ũguo nĩ mahe thirikari ĩrĩa ĩhinyĩrĩirie Wanjikũ biũ nĩ mamĩhe kanya ĩcoke rĩngĩ. Kwoguo tũrĩ andũ ogĩ United Opposition wako pamoja ili weli walo agũti handũ hagakinya atĩ mũigue nĩ matigithũkana. No the ũrĩa akarũgama na bendera tuge ũyũ nĩwe presidential candidate aya angĩ othe nĩ makamũ back na twaingĩra nginya nominations kama gwitũ Mwea rĩu tuge turenda kũmenya who will be the member of parliament tũgekĩrwo ithuothe kĩondo-inĩ kĩmwe twĩke united twĩke joint nomination kana no ũkore ona kũngĩ rĩngĩ makona mũndũ ũyũ rĩ uyu nie
anaenda sana makaagri koguo kwina unity na ni mararia wega manyitanĩire na ithuĩ ona ithuĩ twĩ ground ni turamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere koguo Mũmbi when the time comes ni tũkũ unveil no karugama but for now it's too early election in August next year reke twambe tũingĩre thĩ twarĩrie Wanjikũ narrative ya one term ni twendirie na ni retekirire ni kila mundu na ni uronire ginya Bomet marauga ni one term wathie Baringo taru ndirari Baringo muthenya ungi ndiratwarite friend yakwa arari na murwaru Cabernet Hospital iyo referral hospital guy mobireke ngwire imagine uratwara murwaru thibitari ona ni Baringo mundu ucio umutwarire mai ma kunywa umutwarire mai ma gwithamba umutwarire irio thibitari gutire mai ma kunywa ma gwithamba gutire dawa gutire yani marathi ukonaga muracoka muratumwo mukagure dawa nja kwoguo tukiuga one term tutirauga ati ni mwena uriku kana uriku it is the whole country yani andu masafite even in my office I have an employee from Baringo na niwe atumire tuthie ku referral hospital tukone murwaru ucio na ndirakwira ni kuru ginya gukira na guku gwitu kwa hiyo tuuga one term koguo nacio matiramukira motu kwanza acio na nio oru vio no ngoro ni ndirahenania nie ni kwionera ndireoneire tuthiete Baringo referral ni Cabernet referral hospital imagine ugathie ugakora gutire mai mugathie kwethera murwaru mai ma kunywa mugathie kwethera murwaru mai ma gwithamba mucoke mumurehere irio na kou niku murauga ni kwa munene uria wikuo tha ici kwoguo aya ni andu thirikari ria ikuo na njokere ringi ni andu matari na undu ona uriku mareciria wa Wanjikũ na nikio turuga one term is everywhere kila mahali one term Kisii one term Bomet one term Mwea one term one term one term kila mahali bwana Mathiure turonire entry ya mundu gwitwo Dr. Fred Matiang'i na gwiciria kuringana nawe kuona me hamwe ni tari maraiguithania ri entrance ya Fred Matiang'i iracenjia maundu ground perception na ndirere kuhihi kuringana nawe kuringana na uri urakorirwo githoma micemani iyo makoretwo magithie mari hamwe mari othe ni ona ta mongereire mayo hihi yes wabere nabe njuge ndimukeni muno ni ndo wa Fred Matiang'i kuingira uhoro wigi the united opposition na niyo leto alternative government Deto alternative government ni uko ina solution. Ireto alternative government ni uko ndio ira konyitithania mu Kenya hali ali. Tugiario horo wigi an alternative government irenda gwika maundu mugaru na thirikari ria yeho. Kuga ni alternative irenda kuga atiri ni enda gukorwo na kindu gitagwo inclusivity. Ene horo wigi ko deliver. Horo wigi uthii wa nambere. Horo wigi sincerity na nyingi muno makiria korwo horo wigi against tribalism. Fred Matiang'i ni tumuonete muno gwa kahinda kanene. He is known as a fixer. Kuma hedia anamenyeka ekwa ICT, ekwa education. Laini ria othe Matiang'i anaingira ri wira wake korwo wi wa gubanga na ku fix. Right now the government parastatus is in shambles. Koguo no nginya gukorwo kwina mundu ungihota gu fix. The moment Matiang'i ni akingira horo wigi opposition united opposition ri ni rarehe confidence in the movement. Tondu wa mbere Rigathi wa Gachagua ni uturaga uga turwe horo wigi against Tugege to replace Tugege na academic giants. Matiang'i is known as an academic giant and a fixer. That is uguo tugiwa ona Tugende twathura mu president wa Kenya ri niguo tuhote ku fix most of these rotten parastatus. Mundu ngihota kuruta wira ucio ni Matiang'i. Na hindi ria Matiang'i aingira horo wigi oppositions ri o kana Jubilee yothe ngima as a deputy party leader wa Jubilee. Ni muronire muthenya wa iyo mekuria Kisii ati kundu kuria tuonaga mugethaniro kana thirikari kario inyitete itemi nene kuria githire muthenya wa umuthi twina surety ati kura ile mena cio around 2 million ni cengera mwena wake opposition no nanie gakondi na a slightly different view uhoro uyu wigi kuingira kwa Matiang'i. Wa mbere andu angi ni maruga ati Kalonzo ni okunengerwe flag bearer ucio Matiang'i ni ingira noka ena uritonge munene muno makiria. Wagatatu kwa andu maruga Gachagua no anengerwe flag bearer kana the presidential candidate. Igakorwo ni aturehera a very big step ati no tukorwo na janti ithatu cingihota go control gitege gia president. Tukiari horo wigi tyranny of numbers
of course Rigathi na the tyranny of numbers agacoko ni Kalonzo na agacoko ni mundu gwitwo Matiang'i. But now it's not just about the tyranny of numbers, it's also about the ability ya fix the nation. Tondu turenda fix the nation. To uhoro wigie nu uraguciriria namba. To uraguciriria namba. Na nikio njiraga andu akwa muno gitegia president, we don't need a politician, we don't need a strong politician, we need a performer. Ni turenda mundu ungioka na mikakati iria guteithia andu nake deputy wake ri akorwe more political aligned niguo tuhote guthie na mbere ta Kenya. Tondu tukwenda mundu ukuhota gukorwo na uigiririku na at the same time mundu ngirugama na uma na arugame na a strong stand niguo ahote guteithia muikari wa Kenya. Oho tugithi na mbere mubi ehe handu nie ndina gathina hanini. Ni ndirona opposition twina wingi igire so far so good. Na twiragwo maguta makuru matingiina ndaci. Wa mbere twina wingi ya Sifuna na Babu Owino niyo maraita sisi ndio Linda wananchi. Niyo ere Linda wananchi na ndio marauga sisi ndio Sifuna. Hena na niyo mena Babu Owino and they are doing exemplary fine. Na twina wingi ya Keria Gachagua na the opposition no he wingi mwetu yagite. Otore mufira niwe ni gukoragwo na goalkeeper, defender, midfielder na striker. Kindu twagite ni midfielder. Midfielder ithakagwo ni andu aria mena hinya, andu aria mena gas, mundu ngihota gutengera na mundu uria wina ability, na iyo midfielder no ithakirwo ni Gen Z. Gen Z ni mambiriirie wega muno na niyo mambiriirie movement ya opposition. Ona tiga ya Gachagua na uyu ungi ugwitwo Sifuna. Those are not the beginners ya movement ya opposition. No haha ni turaga itemi ria Gen Z. Midfield ni weak that tore kurathi na mbere. Na undu wa kumakania muno makiria. Yes ni maraina rivo one term no matire na kura. Ni marauga one term every single day. Na ndenda kumere nywe Gen Z haria muri. Tondu ndamwene nywe striker ninyu murathaka namba 6 na namba 8 na namba 10. Mufira utangikora namba 3 na namba 8 na namba 10. Mufira no urika atia no turi hotwo. Mwenda tuhotane ri ndimwe kura. Mutigako mukina wa one term na nywe enyewe mutire nake na kura. Sipi ndiramya kani uratikirania no horo cio bwana Mathio raugo horo wigie itemiria Gen Z niriraga thini wa maundu maya mothe United Opposition hena Linda mwananchi itemiria Gen Z nirafatarania reke ngwiciria na ningwenda kwira my friend kama mimi Wangeshi nimewajibika na reke ngwire nimewajibika kivipi. Taru gwitu moya ri ndingirugama nyanjie kwira Gen Z oya ikura na ndirona maybe matireko ria kwagirire. Me what I'm doing personally kama Wangeshi ona riu twarikia ha ni ndirathie ground. Gen Z turajirie a very big movement in Mwea. Turamera kama wewe hauna ID jiandikishe. Turathie na ward per ward ukeyandikithia. Tukamacokaniriria one day, twamacokaniriria tukarehe andu a ibande. Ni maratuhe tukamarehe magoka makoya ibande. Arafu marikia tukarehe andu a ABC makoya kura. Kwoguo as a leader of the community, tondu ni ndirarugamagitia gitita mutongoria, no nginya na ningeuria atiriri nguikaro hau nyanjie gwitia kura Sigore. Kwoguo njurie my friend, because now ni uradio horo wa Gen Z wajibika na ujue what to do with them. Tondu no kumacokaniriria ukarehe IBC makoya voters. Na reke ndimwire Gen Z this time round, it's not a joke. Na ni ari horo na reke ngwire nie takiama-ini gitu kia DCP ayuthi ni turamahe support nene muno ndi wa mbere kuheo support nene. Taru ungithie our national youth leader Wanjiku Thiga na twina nginya ka Wanjiru ungirora every week ni marathie round and round makien-encourage nginya mbeu njithi to guikia kura marugame na metie iturwa matura-ini na metie iturwa iria mundu angienda kurugama. Na uguo raigua akiuga horo wa Sifuna taru no wonire Kitengela andu aria mathiete rario they were youths, Gen Zs and millennials. Kwoguo nie ndi ha ngiariria mu Gen Z wothe na millennial arendorera, this time is ours. Na ndirathire handu ndiramera atiriri mubi onawe ogithoma wera gwatiriri ni ari muginya ni aciari thoma na kio
tondu ni muthome nakio tondu ni nyua tongoria ki arucio. And I remember even my father telling me uthome nakio tondu kiria igai riria ungigia rinene muno kuma kuri nie ni githomo. Kwa hivyo tumesoma na wakati umefika. Na tondu ihinda ni ikinyu na nikio ndirera nginya the party leaders matikagerie guturehera the old generation ya politician. Magoka magaturehera magatwira atiri kana akareho tondu ena mbeca maybe gukira Gen Zs gukira millennials. This time round things will be different. Ni ma support Gen Zs. Aria akururi even civil servant retirement age is 60 years. Kwa hivyo mundu ni akinyirie 60 ni akinyirie 70 ni akinyirie nako na oko gakora hena mundu awe mid 30s 40s 30s ni marenda giti no ni urenda gusukumwo nja tondu ni maraigwa mena kirora aria maratongoria gikorwo ni United Opposition ri tondu mundu ni akinyirie miaka 60 na no arenda guthie na mbere ni kigi gutuma mage gukorwo magitake initiative eyo ri ma support adu I don't have a problem. What I'm saying, that we honor your party leaders, Nirona, where their age is, it's okay. Them, they are fighting for the bigger seat. Okay, the bigger seat. Because you have to start somewhere. Ona ogi mathikiriria maybe mundu ajirie MCA, agethie MP, agethie nako. Na nikio ndiramera matikagerie kulock the Gen Zs and the youths. Because Gen Zs now na nikiorona ni I took initiative. Na ndirauga any Gen Z in my constituency who does not have voters card, ni etawagesi ni ndirawajibika ku make sure ni agia voters card. Uri otari na ID ni go make sure ni agia ID. Niki cause our voice must be heard. Na niguo tukera aguka ogororetia giti kia MCA na ni ukinyirie miaka 65 ni ukinyirie 70. Na hena moyuthi hau uroka gwitia giti kiu kia MCA mpatie nafasi. Support them. Na ndirauga atirire gwitu gikiri nyagatuga gatiriri muthuri karite thi nionaga kuraigukira kithi tutuga kihi ke muti iguru na tutirarega thia advice is important to us ni matu advice but let them give us a chance tigane Gen Z ile punitive finance bill ya 2024 ingepita tiga twaumirire street ni tukiregana nayo kwoguo ngauga Gen Z millennials ayuthi ni manyitiriro na njira nene na kiama kiria gigwitikira kunyitirira ayuthi na Gen Z utaona hiyo ndio itakula sana na nginya Uhuru onake ni arugamire na akiuga aguka na asoso metikiria ayuthi kiama gitu kia DCP ni kinyitiriire yuthi na njira nene muno na ndakwira wenda kumenya actually twina forum ya young aspirants na kama uja join auto join kiretwo young aspirants assembly tuko now DCP young aspirants assembly tuthondekete a very big movement because sauti ya youthi no ginya iguo ritariri yes okay thank you muno makiria bwana Matthew re ketabe tuherere horo cio wa Gen Z mundu gwito CPA she's so passionate about very passionate Gen Z yes haya heno horo wigie igenda tucoke horo wigie gukorwo mugiseto na atongoria gukorwo magikara metha-ini kuga atiriri uyu uri niwe tukwenda akorwo akirindukia federa ya kuhitahitanira giturwa kia all president aria meho tha ici ri kwa ihinda irene tumenyete ati mundu gwitwo Gachagua hihi no hau gabereri angiendereire hihi mundu gwitwo Kalonzo Musyoka no cio wahota gukorwo ari umwe wa maundu maria hihi marehaga thina mbere ya Matiang'i ajoinite kuringana nawe ri thaisi ri magithie metha-ini na kwirikania atiriri atongoria aria all the men involved mauge atiriri turona mundu uria mwagiriru muno makiria ni mundu ugitwo Dr. Fred Matiang'i we wa kiama kia DCP tigwa acha we kiama kiriku one term okay independent akuhitha kadi haya okay kuringana nawe ri I don't think you're the right person kuria kiu ni gugucokeria tondu riri no cokia mundu gwitwo Gachagua ri ni urona ta akuga ni sawa so far so good totigiuga Matiang'i niwe qualified gukira andu aria angi no ni ari na capacity na ni ari na highest probability ya gutuika the incoming president wa Kenya tukuga ati tondu DCP is not the determining party ya muhoro ule othe wikika horo igi president tondu menye no ginya turore ciama ciothe of course ni twi Rigathi wa Gachagua is the kingmaker niwe mundu ule ukoretwo muno wivoko muno no ukoretwo wi kayu ka opposition no ukoretwo wi hama na no ukoretwo okay drive is a driving force
ĩrĩa yothe ĩkoretwo ũhoro wĩgiĩ opposition na tũtingĩhota kũignore rĩciria rĩake, drive yake na passion yake, even tũtingĩignore andũ arĩa mamũbuatĩte. No ti kuga atĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe wĩna the final say ya mũndũ ũrĩa ũgatuĩka wa gũthurwo president 2027. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, hena ciama ingĩ nyingĩ mũno. Wa mbere hena Jubilee, hena DCP, hena mũndũ wĩtagwo Mike Sonko rathondekire, hena kĩama kĩrĩa gĩtagwo Third na kĩrĩa kĩngĩ kĩa etagwo Wanjigi. Ciama nĩ nyingĩ mũno na ciothe no nginya ciũke metha-inĩ itũngane nĩguo heane president ũrĩa wagĩrĩire. To me, and this is my personal take, angĩkorwo metha nĩ magathi maikare na maiguithanie makĩhe mũndũ wĩtagwo Matiang'i gĩtĩ eta flag bearer, wa mbere nĩ ngwenda kũheana two currencies. Niĩ no ngene hakwa mũno makĩria nĩ gũkorwo tũgakorwo na president ũmwe strong mũno. Kenya nĩ kwenda president ũreciria kerĩ, nĩ gũkwenda president ũrona gabere, nĩ gũkwenda president we compassionate na president who is fatherly. Fatherly in terms of individuals and human beings, na at the same time akorwo president urahota kuona gabere na ungehota go plan. President ugi command na president ukiheana direction. President wina compassion na at the same time president utagenyenyeka. President uwe kirenda gwika na president waneka uria kwagirwo ni gwikwo. Undu wa keri tungiuga ni athia heo gite kiu kia the flag bearer, umenye okana kiama kia Jubilee. Hena maundu mere mangikika. Ciama ici ingĩ ciothe no ituĩke ci shadow ya Jubilee. Nĩ gũkorwo president ũrĩa waingĩra rĩ no nginya arĩthurĩrwo ambunge ake kĩama kĩrĩa atĩa athiĩ nakĩo. Haha nĩho tũkwenda tũkorwo twĩna a good relationship between ciama ici ciothe. Either ko nĩ coalition ĩgũkorwo, tũtikanakorwo na situation ĩrĩa ĩrarĩ ho hau gabere. Haha tũrakoragwo na debate ya kũrania kana ODM etagwo Kenya Kwanza kana nĩyo majority kana nĩyo minority kana nĩyo magĩrĩirwo kũnengerwo kĩ kana kĩ. Tondu o president no nginya igire na andu ake. Icon manengera Jubilee as a presidential flag bearer ri. Andu aya ciama ici ingĩ ciothe ri, a DCP ri, DC etagwo tene DP na ciama iria ingĩ ciothe ri. What will be their take in terms of could drive force ya parliamentarians, senators na governors? He handu ndaigua hahuti hanini haria mu aspirant auga uhoro wigie ati ciama ici ciothe cianda opposition ati no inyitane cirute candidate ĩmwe wa nomination. For me that one I would not agree. Ni undu wa riri tungenda wega reke andu mathi momborane kuria ground nigo tutikahe Wanjikũ mundu wa uniform tutuire kiria gituikininite actually Mount Kenya na Central ni uhoro wigi uniform ati twathi haria iguru mwenda wikira kofia gatune woka wenda wikira tai ndune wenda wikira gathuti gatune mubuto mutune na iratu ndune kana wenda gutuika pastor kana wenda gutuika muici kana wenda gutuika comedian. Turenda atiriri haha iguru no twikire ngofia ndune, njikire gatai gakwa ka black, njikire gathuti gakwa ka white kana gathuti gakwa ka blue, no bado ningukorwo ndĩ presentable ni gukorwo ndalwa quality ya material ithondekete thuti iriku thuti iyo. Thank you. Na sipige ugicokia kiuria kiu ri kana ukihana mawoni maku megie uhoro ucio Matthew auga ri, hena ningi uhoro ungi wigie wiki thiini wa bunge ya bururi tondu ucio ni undu mwe ona ciama ikoretwo igithingata. Ungirora kwa ihinda riri mundu gwitwo President Ruto gitumi kia mawatho maingi gukorwo makihituka na gukorwo magithie mwena wake ni undu wake kiama kia UDA. Okay, mbere ya njokire Kenya bende mucokerie ndikariganirwo handu hau ndaigua akiaria uhoro wa kiama ni ukwambite okoria ikungiheo Matiang'i. Nyambe clarify njuge atiri Matiang'i akoretwo united opposition all along. No koni andu mataramuonaga muno, no riu ni undu wa thavari erathirwo Kisiri andu marona tari hindi uka akoretwo ario in the united opposition. No you and I mubire ni uku agree ati Gachagua arauga Gachagua is a kingmaker. No ungirora Gachagua angikira united opposition yakira. I think ni akoragwo na say nene muno na ni ahotaga kumira na karia na njira nene na andu makamuthikiriria. Kwoguo ri ni njuge atiriri haha ni ndaigua akiuga gutikaheanwo thuti from head to toe, niguo kugeragia kuga akiuga kiama ti kimwe. Na nikio waigua ngiuga atiriri auga ni araregana na joint nomination. No ngwire ungoro no gukorwo na democracy nene
joint nomination is the best way to go. Todo tutirera mundu thura Jubilee, thura DCP, thura ki ni ndi wa DCP no akorwo ni wa Jubilee kana ni wa kiama kingi. No riria twoka twa present he wa Jikuri, hau niho marero mutikarore kiama, rorai mundu uria murenda. Koguo ithuĩ tukite tugaikio kiondo-ini kimwe kwina Wangeci wa DCP, kwina Mathew maybe wa Jubilee or kiama kingi, kwina Mubi wa Wiper, inyuĩ ni mwoka mwarehwo the. The person who decides is Wanjiko. Wanjiko niwe ku decide. Nikio turauga mundu ni endie kiama giake uria kwagiriire. Tondu the moment woka haha tuge ni Nairobi kana tuge ni Westlands. Ukio rugamie DCP, wikire Jubilee, wikire Wiper, wikire DP na gukorwo na UDA kana UDA. Andu acio ni muramahe advantage nene muno tondu ni mwarugami inyuothe ana mwe united opposition na mundu araikia kura akimenyaga ndiraikia the united opposition. Koguo ni tuguka tugayanie kura cito na tuhe uria turabingana nake nabathi. Koguo nikio turauga atiriri andu othe ni maikio kiondo-ini na sifai kuogopa. Kama mimi ni wa DCP na nimeletewa mtu wa Wiper pale na Jubilee, kwa nini niogope? Kwa hivyo it's not about tunasema suti. Kama ni suti hata atukesema tuende kwa joint nomination. Na nikio turauga ni gwikwe joint nomination niguo moingira hari Wanjiko niwe ku decide, Wangeci ongoro ni wathuro na ni wa DCP takes it. Ongoro ni kwekirwo na ni wa PLP takes it. Kwa hivyo ithuĩ ni kuga turauga atiriri mundu kiama-ini kiria endia kiama giaku na ritwa riaku. Kama mimi hata nikikato hapa niko DCP damu na ndirathi ngiaragia ugoro wa DCP. No for instance riri Wangeci. Tuge for instance mutongoria wa kiama giaku ri ena uge kana kiama kiu nikio kina uge tuge gicigo kia Mount Kenya for instance DCP niyo ena uge muno makiria kwa ihinda riri na tuge kiama kia Jubilee hihi angikorwo mutongoria umwe ena uge makiria gukira atongoria acio ngiri ndukuona tondu ucio uku affect mundu ataragithurwo ni undu wa mutongoria waku urathirwo ni undu waku kiumbe. Tariu gwitu DCP tu andu almost 3 nona taru constituency ya Mwea DCP tu andu 3 aria voko right now na kwi angi meguka. Kwa hivyo wewe ukienda kama DCP ni wewe ujiuze kama wewe. Tondu no tukorwo nawe Mubi we DCP but the way you present yourself, the way I present myself hena uria Wanjiko kuga turenda Wangeci kana turenda Mubi. Kwa ufai kuogopa, ni tupatane pale, uza sera zako, patana na Wanjiko achague mwenye anataka. No andu matikauge atiriri ndathurwo ni undu wa mutongoria wakwa. Taru ona taru angiuka uge ndidahe Wangeci na gukorwo you are stronger than me kwa ground si utanishinda. Na nikioraigwa kiama gitu ni skiza ground, ugathikiriria ground, ukaraniria na Wanjiko agathura mundu uria arenda. Kwa hivyo kama wewe ni wa Jubilee na mimi ni wa DCP, enda kule uza sera zako. Ona gwitu Mwea ri kwi andu mathurirwo na kiama kia Jubilee wave-ini ya UDA. And I can give you example and mention them by names. Na mathurirwo niki tondu mundu ni ahota guthie na igirana na Wanjiko na iguana na Wanjiko. Tondu tariu gwitu wa Mumu ward uria athurirwo na kiama kia Jubilee. Wathie kundu kuretwo Murindo ward athurirwo na TSP. Wathie kundu kuretwo Thiva ugakora andu acio matiathurirwo na wave. Ni gukorwo he undu ungi present kwi andu mone this person has qualities of leadership. Kwa hivyo ni encourage Mathew ajasema chama yake. No ndimuria atiri Mathew join DCP. Uko tunakubali kila mtu na tunakupea nafasi uuze sera zako kwa Wanjiko. I'm an engineer, first class honors. Engineer netikirenia no horocio na riri uhoro wigie andu itu ni makinyete hau ha ati no mathure mundu fiu tondu ni mathiaga na wave no I've given examples ya kwetu ciganona no tukiaria uria kuriri andu itu ni mathiaga na wave muno makiria maita maingi. Yes, reke njoke kiuria kiu ni kiuria kiega na nikio gitumite nginya kahinda gaka ngoro itaina kiama. Ni gukorwo okohe kindu kina bata muno na kuna make sure nikitoka hapo nimekuregister DCP. Ni hinya muno makiria. Ni hinya muno makiria ni gukorwo atiriri no nyende ku join kiama no itanamba ku join kiama ri reke nyambe nyendie ritwa ritago inject mukuha kuria ground. Nyambe nyendie kioneki giakwa kuri andu ngoro wa mbere as an individual the stronger gukira kiama. Kwa andu marauga ati kiama ni kigoka gukwendia. That is impunitive, that is kangaroo politics. Wabereri kiama is not the vision bearer ya gitumi kia ndirarugama niguo ndeithie ndetere na hote ku advocate na ku lobby for the resources cia mundu uria wi haria thi.
Gwitũ Gatũndũ North nĩ gũkoretwo twĩna presidents ya gũkorwo tũtiaffectagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ciama. Ona mũmbunge ũrĩa wĩkuo, even if he has been a letdown to the people of Gatũndũ North, athurĩtwo independent. No niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wake tondũ tikĩo gĩtũmire njũke haha mũthenya wa ũmũthĩ, ona okorwo nĩ nyorete mathĩna maingĩ mũno maigĩ andũ a Gatũndũ North. Gwitũ na nĩ wega njuge ha mũthenya wa ũmũthĩ, kĩama kĩrĩa andũ makanjĩra ndũgame nakĩo nĩkĩo ngarũgama nakĩo, tondũ andũ ũrĩa marenda nĩguo tũgwĩka. Tũrenda thirikari ĩtagwo for the people, by the people, to the people. That is what we call democracy. Tũtigakorwo tũka gũkundia andũ ndawa tũgĩciragia atĩ nĩwe kũmahonia ĩmarwari mũno makĩria. Na ngakena mũno na nĩ wega nyambe ni emphasize haha, ti kuga atĩ ngathire independent, hapana. Gwakinya harĩ ndagĩka ya 80 kĩama kĩrĩa andũ makauga thĩ nakĩo nĩkĩo ngathi nakĩo, either ĩkorwo nĩ Jubilee kana ĩkorwo nĩ DCP, no ndingĩkaingĩra kĩama kĩa UDA. I have to emphasize on that. Niĩ DNA yakwa nĩ one term, yake uga DNA yake nĩ DCP, yakwa nĩ one term. Mũngĩtheca kara haha kĩndũ kĩngĩtĩka hau ũguo no one term, ĩngĩambĩrĩria na W ĩrekereria na N. Nĩonio mũthenya wa Sunday, na nĩ wega ni clarify at the same time haha, nĩ mũnene wa bũrũri nĩ arokĩte kũrĩa kanitha gwitũ JCM na andũ matianyonire kũu. Ti atĩ nĩ kanitha ndatigire, aca, nĩ gũkorwo niĩ my own political ambitions still align with the president of Kenya. Koguo tũtingĩkorwo tũikarĩte nake the same sitting. Niĩ nĩ ngwenda gũikara mwena wa andũ, cause I'm a complete comrade, na tugaga gũtirĩ hĩndĩ tũgatiganĩria comrade ono mwatigĩtwo gĩthaka-inĩ onete thĩna. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩthi kũrĩanĩra na andũ arĩa moragire ciana citũ, tũtingĩthi kũrĩanĩra na andũ arĩa mendaga kũhetũkia finance bill. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩikara ni betray my own society, ni betray the Gen Zs. Koguo nĩ ndĩrenda kũmera na ni emphasize nĩ ndĩ one term na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka Jejio ndingĩgũrwo, na arĩa marauga atĩ mekwenda kũnyingĩria ciama rĩ, etererai ngojeni. I have my vision, I have my own stand, na ndĩ sure I have the work plan. I have the work plan. Bwana Matthew, mbere ya wangĩcingĩrĩire rĩ, wauga atĩ andũ nĩo magakwĩra kĩama kĩrĩa ũkarũgama nakĩo. No gũtibatiĩ gũkorwo kũrĩ the other way around in terms of ideologies cia kĩama. Thank you. Nĩcio cigũtũma wĩingĩre kĩama-inĩ kĩu. Ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo, no rĩu he kĩndũ gĩtagwo kangaroo politics nĩcio gĩkoretwo gĩgĩtongoria Kenya. Ũgakora kĩama kĩrauga kĩra uphold you but doing exactly the opposite behind the tents. No nginya twambe tũthũrime ciama ici iroka. Tũgĩkorũgama 2022 nĩ kwarĩ na kĩama gĩtagwo CCK. It was a briefcase political party. Gĩokire gũtũrũnda ndagĩka ya mũico, ndagĩka ya 80, hĩndĩ ĩrĩa twetereire gũthiĩ kũheo ati nomination, tukigwa ati certificate ici tondũ ciakatia nĩ ciendio. I don't want to waste my resources, I don't want to waste my wisdom on a party. Reke party yabe kũre ĩrũgame, ĩkĩambe kũikorwo atĩ na capacity ya command votes, na bado at the same time nyone atirĩrĩ party ici cioka rĩ sina sincerity ĩrĩkũ atĩ nĩ gũsolve mathĩna ma mwananchi. Aikore party nĩ kũhota ku address ũhoro wa mabarabara maitũ ma Gatũndũ North rĩ, aikore party nĩ gũkorwo ĩkĩhe ayuthi mĩeke na sincere opportunities. Ti atĩ kuga atĩ ũka kũmonia news inĩ atĩ nĩramũhe mĩeke, no mwathi na harĩa thutha rĩ mererwo marute mbeca nĩguo meke atĩa mafund kĩama. Wagatatũ mũno makĩria rĩ, party ĩkũhota ku address the issue ya security in the country in a sincerity na truthfulness, na mwisho mũno makĩria rĩ, a party that is able to fulfill the promises it has made to the people. Ndigakorwo atĩ wĩra wao no kwĩra andũ kũrĩa heavens, ĩgacoka reke ndĩkie ndũkambe kũmũnengera, ĩgatwĩra atĩ nĩtũgũthiĩ kũrĩa Singapore, twambĩtie na thabarĩ ya Canaan tũtiakinyire, tuthiĩte ya Singapore na tũtirĩkinya, twatuĩkire nomads kuma rĩ. Are we nomadic Kenyan politically? Nikĩo ndauga niĩ my guide will be upon the people. Andũ mauga tũthiĩ DCP nĩkuo tũkaingĩra, andũ mauga nĩ Jubilee nĩkuo tũgathiĩ. Reke njokie kĩu before I forget, on ndĩraigua my friend Matthew ta he andũ contradict. Na harĩa ndĩraigua te contradict nĩ kwamba kuga ũhoro wa kĩama. Auga we ndarenda kwĩ associate na kĩama o gĩothe, asoka auga ati ni kama umesoma akili yangu because hiyo swali umemuuliza ndio nilikuwa nataka kumuuliza. Auga kuri andu makauga tuthie nikuo gathie. That is total contradiction. Tondu ariri ugoro nduretikania no horo wa kiama, acoke andu umathikiririe makwira kiama kiri orona ii sitaki na ndio unaingia. Kwa hivyo in short what I'm trying to say, natetikania botia ni clarify natetikania exactly no abokire kila mara for now ri ni wauga wacoka wauga uri andu megukwira niguo exactly na ni ukugite atiriri nginya hau mbere ndakwira Joy DCP uga never
arathikiriria andu koguo wathie ground makwira DCP no uku join that DCP makwira DCP no kwa na niko ndakwira ni urageria gwi contradict totakoni arauga atiriri mubitakoni arauga atiriri ndirathikiriria undu wa kiama nguruga matanie independent, it will make sense. No ru ndogi ukauge nduretikania no horo wa ciama ucoke uge kuri andu megukwira uthie nikuo guthie. Arafu number 2 uke uge atiriri kiama kiambe gikure kwoguo I will take you as an opportunistic tondu ni wetereire kiama gikure githondeke kiagira ucoke join kaba ithuĩ turanjania nakio kuria tugathie tukimenyaga ni ata na reke ngwire ndugathikiriria andu muno uguo urauga ati andu marathie ugathie na haria ukahana besha kuna that thing imekuwa ikiendelea na ni ndaigua mundu akiuga uguo ndirera andu acio ni iguoya no niki na tina uru naambia uyu mundu ndira nikiguoya tondu ariri taruni ona ingireherwa andu 10 tuthie nomination I will be very happy. No mundu ni atige kuga muroka mukero muthie na haria thutha mukaheana mbeca nie am a very strong candidate wa DCP Mwea na guti mundu arianjitia ona ndururu na tuoka ku nginya twarehe nginya our party leader tuheagwo equal chances ukira ariria andu mere cera ciaku ukira no riu he mundu arageria kumenderia kana narrative aria magoka kumera no uguikara hau ugacoka ugathie ukaheo mbeca ukaheo certificate for God sake na tutiri turakinya gwa certificates kwoguo ono kiarageria Wanjiku mundu ni atikiria atiriri kiama he percentage kiheaga mundu tondu andu tariu haria mari oniguo ndamwira kwari na wave ya unda no mundu uria very strong kwa ground ni ahotire nginya gucinda against the wave kwoguo ngauga atiri mundu ni endie as we acoke airline na kiama kiria nikio politics ya kiama gutihinde igathie ati stuike ni ciathira gwire niki taru ungithie Nyanza guturite ODM niguo wathie ukabani guturite Wiper ithuĩ nĩ ithuĩ tutari twakorwo ati tuikarite tukauga atiri we have a party that we can align with na nikio turaugire atiri everybody has been given equal chance sell your party. PLP ni ya Mount Kenya, DCP ni ya Mount Kenya, DP ni ya Mount Kenya. Mundu ni arugame endie kiama giake no ni tani ndirahuranira giti kia member of parliament Mwea ri ndirendia ta Wangeci na no nginya makamenya kiama giakwa ni kiriku to twiragwo ngari itari namba ni ya muici na tondu ndirarugama the independent no nginya mamenye as early as now niguo ari othe maraigua they are stronger than Wangeci na nimegubicana nake moke tucemanie nao tuingire nomination tuthukanie mwenye anaingia ingie na ndakena direction yake na kirara tarire is quite in order wabere njuge am an independent candidate no dauga ni one term our movement ni ile to one term na one term is not term by the parties no so no what to explain you are independent ni kuvuga I'm not independent hora ndi muheo horo thaici tu mweri wa March actually ni February ni March tutigetie mieri makiria ma 15 niguo tuthie horo igithurano mundu othe one term ri gutie kia matangiingira na ni ngiuga ni ngoingira DCP ri be sure diretigira nomination I'll be the first person I'll have that certificate ndauga ni ngoingira Jubilee ri I'll have the certificate because I have sold my manifesto to the people na dina kindu gitagwo compact majority behind me dina tyranny of numbers I can tell you I have more than 30,000 votes by now na gwitu twina 70,000 votes koguo tikuga ati ndiretigira ho igi nomination kia ndenda kuga ni atiriri ni ndirenda tukorwo twina sincerity tukiendia ciama citu ni ndi mona opposition na ndakwira atiriri ona Sifuna mangita na mucemanio haha umuthi ni nguthie Rigathi wa Gachagua angita na mucemanio haha ni nguthie ona mundu ugitwo uyu wa DP angita na mucemanio ni gwika atia ni nguthie na ndauga DP kiama Democratic Party TDP wa Kenya because we are not on the same line ni nguthie ni gukorwo atiriri interest itu ri na twali horo wa mari ni kuruta the government of the day yes irregardless ya hare mundu arugamite na ni hewega tobe tugiconsider andu ari othe nginya mena opinion ta ciakwa tondu gwi kundu kuingi kwina andu marugama iti matari na ciama no me mwena wake wa opposition by the end of the day andu acio ma concentrated muno na gwetha kura nyingi makiria ore cia hoteka niguo thirikari ere to alternative government ikaingira gerekia niguo ni emphasize uhoro igi point hiyo gwitu gatu north ndina majority ya ayuthi mararugama ite nyingi makiria ta cia MCA na MPs ndi macokanireirie no so far so good ona mugite atirito tikwamba kuingira kiama giothe reke twambe tuthikiririe ground uria kurathi na mbere ona kwaje ona the theme ni skiza ground skiza ground yauga atiriri mwananchi arenda atia tutige gukundia mwananchi
tore twakundagio hinyete mwana kanua umuhe ndawa acoke amithura yothe ni tweterere mwana twambe tuone science ira irathi na mbere niguo akure ri tumuhe ndawa iri yagiriire njue undu umwe he undu andu maraugire ati ikamagwerere njoku that is the greatest disadvantage twina oteta opposition ati marauga ikamagwerere ki ina iria andu a Mount Kenya aikoni ni mamwe opposition tigai kuria mbeca cia thirikari tigai guthi gubanga raini muheo micere na mboco cia thirikari tondu ndaika ya 90 mugathi muheo mboco icio na mbeca icio muriganirwo ni uhoro wigi democracy ira murenda muthenya wa muthi tigai gutiga muhenagia ati ni mbeca cianyu thia imuoe no twiragwo ati ona Bible niuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation it's either you are hot or cold. If you are lukewarm, Bible yuga ati the Lord will spew you out of his mouth. Ona ithure keitu ko twina murugamo steadfast tutigakorwo ati twi mwana wa mboco kana wa mucere ni turegei otore Daniel na maugire mekore na Nebukadnezar ti Nebukadnezar gwate mari Shadrach Meshach na Abednego makiuga matikuinamirira mihianano iyo nake Daniel akiuga ati ici nyama tutikuria ona cieka atia ona cianora tutingiko turera andu aitu moe mbeca cia thirikari murarega mucoke mwicio mutigakorwo mwi ngombo by the end of the day tukageri kurwo horo igi thirikari no ikuo tulemwo at the ndeka ya mwisho and it's very disadvantage tigana ina mboco icio na ndiramuria hindi wengi ati hindi iria Esau umete kurithia akinya kwao akorire Jakubu arugite gatoero ka mboco nake Esau nake Jakubu akimurumia kanini no nake ni athire na urigithathi wa Esau tigai kwendia urigithathi wanyu andu a opposition andu alternative government tigai kwendia urigithathi wanyu kiugo mboco CPA wa Gishiri hena kaundu karia yumiria ngimuthikiriria inyweri na engineer Mati haha okay uhoro wigie guthikiriria ground na guthikiriria Wanjiku arenda atia no tukicokia maitho na haria thutha 2022 matua maria atuire ona hau thutha uria tukite turaria muno makiria uhoro wigie aikaria Mount Kenya uhoro wigie guthie na kiama kiria popular not necessarily ati nikio kiama kiria kiagiriire kana tondu mutongoria ararugama na kiama gikiri ti kuga niwe wagiriire na ninguritie kiuria giki tugakinya ha kana Wanjiku agakinya ha amenye atiriri amenye kurora mutongoria kuringana na uria okite agatwenderia manifesto yake maria ni tumuthimite ha kuigana kuona atiriri uyu ni mutongoria angithia ngikorwo ni bunge-ini angithia ngikorwo ni senate ngimuthura ta governor ona kana ta MCA ni agututungatira uria kwa Wanjiku agakinya ha amenye atiriri yes kiama ni important no tutikinyete hau ati kumenya atiriri ideologies cia kiama ri ni iraringana na mabataro maitu tutikinyete hau fiu no Wanjiku angihota guthurima mundu atia atige kurora muno kiama Wanjiku ria ingiuga ni riri na nikio hindi iyo ngindari aha ni ndaugire atiriri aria twi nao we have even professionals kwa ground twina atongoria a matura Wanjiku ni ekwenda kuheo civic education na njira nene muno na the civic education iroka ni riri ni meragwo ukirora totarua niguo ndimeraga ndathie ground ri he mundu ikarite handu etereire na tu billion twake na ma million handu etereire tukinye next year 2027 oke ajie kumaitira mbeca ugoka kaneo giri anga ukaheo ngiri 5 ta kungindiraigwa maretwa makaheo nginya ngiri 5 mundu ucio akuhe mbeca icio ri ukauga he uyo ndie tunachagua riu ni magirirwo makerwo atiriri mbeca ticio qualities of leadership no nginya Wanjiku agaikara thi akarora mundu uyu ri tukoretwo nake mundu uyu ena idea turaigwa no cihote gututeithia no ti kurora mundu uyu muhuko uigana atia kana mundu uyu ni arahota gukaga tuthekia ageka atia nuona maundu ta macio riu Wanjiku tukauga atiriri mundu ucio azin aria marathikiriria na aria marathikiriria programu ino muthi nie ta wangeci ndakwira nimewajibika ndiguka complain a youth matiri na ibande matiri na kura no nginya ngeuria ta mutongoria ngumateithiriria atia haya ngoka ngona Wanjiku ni arahenderio mundu ni undu wa mbeca ngumuteithia atia you bring people who will give them that civic education magathomithio makerwo apana mutongoria twendaga mutongoria hana mutongoria uyu niki areka taru niguo ndiraheanaga example kona ati urathi ugakora mundu ni mubunge
gwake akite agekira ginya ruthingo ginya ndungiona haria thiini, but people who are surrounding matire ginya mai, matire ginya thitima, no thitima cigwake, na mundu ucio ni member of parliament. Acoke oke na mbeca amuikirie, mukaheo tu handout, mukariganirwo, mugathura mundu ucio. Koguo nie ngera mwindoreri uria arendorera umuthi, tugithura atongoria, ni tuthure atongoria aria matarathie hau ni undu wa igweta kana kumenyekana, kana mundu arenda some protection, ni mundu wina Wanjiku at heart, mundu wi hau ni undu wa the need to change. Taru slogan yako ikoragwo be the change that you want to see, kana utuike kionereria kiogaruruku ria ukoretwo kienda kuona we mwene, na kiu nokio kingituma Wanjiku magie na mutongoria mwega. Tondi nge imagine twina mutongoria mundu urathie handu azina, na ni uraigwa ginya ta gwaku gicagi ginya kuria umite kwina ciana cimu cie ni kwaga school fees, na mwina mutongoria. Na njokere oringe njuge atiri na aria marendorera ni moenditigagirira ha ngauga atiriri, uthini wa itura uthini ugathi ugakora itura rithinite vyu, ritire thitima, gutire barabara, gutire mai, andu maraikara nyumba momoku, itire ginya mavati kana ki. Thina ucio ukosagwo ni atongoria aria mwikiraga, tondu ta mutongoria ginya gwaku mucii niwe uheanaga direction. Ungorwo wina muiritu wa wira niwe umuheaga direction, tutafanya hi na hi, na wona hena vaivu iraita mai hari ukamenya uria vaivu yo iguthondekwo. Koguo ngauga atiriri, rita riri mugithurana, rorai mutongoria wina kioneki ya kugarura matura manyu, ti mutongoria uria aroka akamuitira mbeca, agoka akamuonia, kana aroka akamuhe minyonyo mugatheka mukauga ni ucio. The point is, thurai mutongoria wina qualities of leadership, na atongoria aria marendorera teithiriria Wanjiku ku understand qualities cia mutongoria mwega ni uriku, niguo magioka guthurana magathura mundu uria maramenya uyu arokire ni undu wa kugarura, ni undu wa gucenjia itura, niguo rituike itura riega. Na nikio rona matura, na ni njui ti wega guka kwendia mundu TV ni, no njuge ni ndimaheaga example na Kiharu ni gukurite na njira nene muno. Wanjiku ginya nie ni nditwarite ngauga ni guthie road trip, guthie kurura kuo. Ndindi Nyoro ni arutite wira mwega muno. Let's call a spade. Tondu ni arutite wira mwega ginya muciari riu guti mundu angiaga gutwara mwana day secondary school, marari hamagana macio matano. Ucio ni mutongoria aramenya kiria kia mutwarire bunge. Ndathiaga bunge iguikane na githungu kiega, kana ni muthomu muno, no athiaga ku niguo agatetere Wanjiku, na wira wa mubunge ni gutetera Wanjiku. Kwa hivyo Wanjiku we urendorera umuthi, tugikinya 2027 kuma MCA tuthiete uguo ginya hari iguru, geriai kui mukona no ungihota guka atucenjerie itura, atucenjerie muturire. Ukiuga kaundu horo-ini ucio engineering, heno horo wigie mundu gwitwo Gachagua for instance ni akoretwo akiuga ati mutigathure ki tugege, no itemiria atongoria a ciama ici aria me hari iguru ni ririko hari gutigirira atiriri atongoria aria moka kwigiritania na ciama citu ni atongoria mangitungatira Wanjiku niguo ndavotheka tondu mutongoria ni agweta horo wa mubaibu muturiku uraithika mai kwao, gwitå na mubaibu ucio gutire rĩu tũngĩkiona maĩ magĩitĩka no tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ mũndũ no agĩtahĩrĩre. Gwitũ nĩko kwĩna damu ya Karemenu, na ithuĩ gwitũ tũtinyuaga maĩ, gũtirĩ maĩ. Thibitarĩ waigegania mũthenya wa ũmũthĩ, tiga ũguo rũgati ũhoro wa kũrĩa mũrathiĩte gũcerana kũrĩa. Gwitũ twĩna damu, tũrahe maĩ Rũirũ na Juja na Thika, no thibitarĩ na makanitha maitũ matirĩ na maĩ, nĩ gũkorwo mwananchi otogouga ndaheirwo kindu gitagwo civic education ire yagirire mambe mathorime marore thina wao ni uriku, ni maundu mariku magenda ko addresswo, what is the immediate problem. O itura ni kona mathina mao ngurani gwe kundu guthii ukore bara ni ciathondekirwo ciothe kumatikwenda mutongoria kumakira bara, kwe kundu uguthii ukore githomo ni kiega, irathi ni ciathondekirwo wega kwagiriire, ugakora mautumo mathina mao. Ingicoka ta gwitũ muciĩ wa mbere gwitũ gũtirĩ bara cia rami ona ĩmwe, tũngiuga bara complete Gatũndũ North ina less than 100 kilometers iria ciagĩrĩirwo gwakwo bara cia rami, no twĩna less than even 3 kilometers cia barabara iria irĩkĩte kuma thirikari ĩno ĩingĩre. Nĩ tũkoretwo twĩrĩirwo gwa kahinda kanene ũhoro wĩgiĩ bara, no maũndũ mau matirĩ mahinga. Ũndũ wa kerĩ ndagweta ũhoro wĩgiĩ maĩ, na wa gatatũ ũhoro wĩgiĩ security. Ngĩaria ũhoro wa Gĩthobokoni, njarie ũhoro wĩgiĩ Gĩtuamba, njarie ũhoro wĩgiĩ Chania na Mang'u. Kũndũ kũu taruta thaa ici ũguo na tũngiuga nĩ tũgũthiĩ
taruko kaba ko rathiete agacera kiharu na akahota guthi wega na ngari thaa ici ndakwira ungithi gwitu Gatundu North ngari no umitigire kamwaki uthie maguru ona andu thio yenye ni maigite thi makauga matigihota guthi na bara uguo ihuana renda kumanja atiriri andu a Gatundu North kindu kiria magigo makirora ri ni barabara nicio marenda muno makiria barabara ciakagwo no ciakagwo ni engineer niki ni tondu ena githomo kiria kiagirire horo wigie gwaka barabara standard na barabara iguka guteithia murimi uyu wa Gatundu North gwitu ni kuri maturimaga gwitu turimaga macani kahua ni kuri mikorofia ni kuri gardenia it's an agricultural land kira turenda muno makiria ri ni tuhote gukona access ya kuma migunda itu nginya thoko kuria iri nigo tukona kindu ta value addition agikorwo tutiguthura mutongoria uguhota gutwikira value addition indo citu ri ni tugwite kigeranio gitu aikorwo kiama gitiko address maundu maya maitu ri ni tugwite kigeranio kiriku kiria twina kio na ndaugire hindi ndari haha kindu gibata muno ta guthura andu mena ugi na kwenda andu muno makiria mundu wina ugi ni aguthie bunge agathi akandika maundu maria mothe magiri agatwara bills agathi agatwara agatindika nginya ikahituka niguo ateithia andu ake akwao mundu muthomu toguo mutongoria uga haha ni ugatiriri oko hena kindu kina bata muno ri mundu uri athi bunge ri ni athi ariria maundu manyu na ringi muno makiria mundu ta kuria kiharu ri ucio agweta ri ni athire kuria agithurwo committee ya finance tondu ohigireire muno horo wigie finance na ni muthuri tani ugitwo engineer mukuhari johiriire horo wigie ki development mabarabara na miako thie nyingirio committee ni ya bunge ya kindu gitagwo infrastructure niguo ndeithie andu agwitu taru rucine tugiukira 2am kwina mutino woneka haria roi rutagwo Nyakibai na woraga mundu umwe na andu 15 matwarwo thibitari na de nyambe hene condolences ciako muno ni andu mekuma na Ikuru hene apologies na hene condolences with family cio ciatwika andu acio matwika akugurario ti kwenda kwao ni uria barabara ihuana thaa icio ngithi handu hau ona no make ni gukorwo bara yenjekete ni marima matheri na gutie nginya darasa ingigiririria accident iyo ikete ihanike ni negligence itu ta tongoria na ni uru muno nie ngakonde mutongoria na ngona maundu mo makihanika na ndirauga ni ndi thirikari-ini ate hau ni gukama ndirakama no ndirakama no andu matirona ki iria kuriria athie na ngirike ni ndogire atiriri tutige gwiciria muno horo igi ng'ombe no irakamwo ino ijoku-ini ino muraugire ati ina murukiri twabe twicirie horo ng'ombe no ina muruki na ngiuga ndenda kuga atiriri ndina kaburi gakwa ndina ko hau mucii tuikarite ugo tataranjira atiri kaburi gaka ri nigekwenda ndume no aranjira atiriri ndugakahe gatume gaka kanini tondu gatume gaka ri gatire na hinya ndiramuria tata urenda kunjira atia wenda wega uhe mburi no yaku ndume njega niguo ihote guciara twana twina hinya na ekuhe iria ria riagirire ngimuria tata atiriri koguo ndume ciothe itihanaine aranjira iria ni rithiraga kuri kamago no rigathi no rigathira no ni tukwenda njiarwo na twende gwakorwo te hindi ngiri ndukenda gukama rita ririku no ni winyi mwiyuria andu a Mount Kenya ri tondu ng'ombe yanyu na muruki injoku ri mukumihaicithia ndegwa ihuana atia thengiu muno makiria Matthew reke tukorwo tukihumuka oro hanini no ni turacokereria ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 # thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony.
kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũrathiĩ na mbere gwĩbanga na ũrĩa maũndũ maikaire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twarĩrĩrie na ndĩrenda mothe tukorwo tukimarunga. Nĩ tũke harĩ we CPA, hena kaũndũ ingĩenda ũhutĩrĩrie tondũ nĩ mwakiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ambunge na maũndũ matiganĩte arĩa marĩ mbunge-inĩ ũhoti wao, ũguo engineer Mathew akorwo agĩtarĩria. Na hena riboti tũrakorirwo tukiona ũhoro wĩgiĩ maita marĩa ambunge marĩtie thĩinĩ wa mbunge na maũndũ mau mothe. Na ngwĩciria rĩrĩa maũndũ maya marekererio na social media nĩ ĩkĩte wega mũno makĩria tondũ nĩ ĩratũma andũ mataũkwo koguo wĩra wa mũmbunge nĩ gũthiĩ mbunge-inĩ gũkorwo agĩtĩmbwo angĩkorwo nĩ mawatho kwarĩrĩria mũingĩ. Na ũkĩringithanio kona ambunge amwe mũmbunge ũcio ndarĩ aria haya amwe ukona nĩ marĩtie maita maingĩ mũno makĩria na nĩ matwarĩte motions na bills thĩinĩ wake wa mbunge. Mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ maya mothe kana kaũndũ kau nĩ gĩa ku-affect Wanjikũ na njĩra o yothe arĩa hihi mataũkĩirwo kana mokĩte across riboti icio hihi? Nĩ njũĩ mũmbino warigwo nĩkĩ kĩratũma theke kĩũria kĩu tondũ nĩ ndĩcihĩtũkĩire mũno na wa mbere kwanza kũrora ndambire kũrora mũmbunge wakwa. Ona ni no guo ndambire kũrora gitu. Mũndũ ambaga kũrora gwake. Na mũmbunge wakwa reke ngwĩre hĩndĩ ahingũririe kanua nĩ akiuga yes. Bill ĩgoka yes. Yani hakuna kitu mtu amekelea bill ĩngĩhota gũteithia Wanjikũ kana kũregana na bill ĩrĩa aramenya nĩ ĩrahinyĩrĩria Wanjikũ. Na ngeciria report ĩyo nĩ njega mũno tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩanalyze. Nĩ no tũkorwo tũtarĩ na time yothe no next time nĩ ũgatwĩta tũgerie kũmĩthiĩ through. Nĩ hegũkorwo na uge mũnene mũno tondũ arĩrĩ kwanza njoke theke he debate ĩngĩ ndĩraroraga ngaigua ũngĩ akĩrwo atĩrĩrĩ wĩra waku no kũhingũria kanua kiuga yes kana kĩrĩa mĩeu. Tondũ arĩrĩ it is very bad kana nĩ ũru mũno tauga wĩra wa mũmbunge nĩ gũthiĩ gũtetera Wanjikũ ũcoke ũthiĩ harĩa ũikare thĩ tarũ reke nyambe ngũcokia handũ tondũ nĩ woria kiuria kiu 2024. 2024 nĩ twarĩ tũrehirwe a very punitive finance bill na nĩ ũranjĩta CPA tondũ niĩ am a certified public accountant and I'm a tax expert. Koguo finance bill ĩkiuma ngoragwo wa mbere gũkorwo nĩ ndĩmithathaũrĩte from the beginning to the end. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya whether this thing nĩ njega he Wanjikũ kana nĩ ĩrahinyĩrĩria Wanjikũ. Reke ngwĩre 2024 I think nĩguo ndathire so many interviews ona ndarora diary yakwa nĩguo ndathire the so many interviews ku explain about that finance bill. Na tukimera hii finance bill ikipita it is very bad. Na ndari wa mwakuga reject this thing. Na tugetwo nginya muthenya ũcio ambunge mathiaga kũvote. Ndari on a national television tukima explain na Kenya mwino tijega he common mwananchi. Na nĩ wonire ambunge akirugama nginya ayuthi na Gen Z marugamite makaregana nayo. To nĩ mamenyire nĩo meko affectwo nĩ nyamu ĩno. Na maumĩra nginya mauga reject na nĩtwaheaga itũmi nĩkĩta experts at taxation. Makirugama ukona mũmbunge nĩ aravote yes. Ukarigwo nĩ kĩĩ gĩtũma mũmbunge nĩ athiĩ nginya mũciĩ nginya mathiĩ gwĩka public participation na nĩ ciĩkagwo for the sake of it. Wanjikũ nĩ aregana nayo biũ mũmbunge agacoka agathia akavote yes. Rĩu athiĩ kũrora tarua ngona ndĩna cio haha wathiĩ kũrora mũndũ avotire yes 2024 finance bill yes. Twathiĩ nĩ impeachment ya Rigathi wa Gachagua yes. No mũndũ aramenya nĩkĩ kĩratũma vote yes. Na ndaramenya nĩkĩ kĩa mũtwarire harĩa atĩ no arore bill angĩtwara ĩgũteithia Wanjikũ this time round. Na nĩkĩo tũrenda ona icio no tũgũthomithia Wanjikũ
those report tumere taru ino uyu ni avotire yes na yaugaga ona nona uyu ni okire akivote no tondu ari na Wanjiku at heart uyu nake ni ekiriona na niguo ndirauga aria megukuona aria mataretia itiri na ni athomu ni macoke metikire tu tondu Ngai ni amateithitie macoke matura-ini mahe Wanjiku civic education understand ona biru icio turaririria niki mundu kuvote yes ri ya costire Wanjiku ki kana yekire atia kana atia report icio reke ngwire that is the best thing that can happen niguo aria mekuo ukamenya tutikumucokia ni undu rina ni avotire biru ino yes na biru ino ni twareganite nayo ta Wanjiku hindi na akivoti ino na twathi tukakora ni mbeca maheirwo niguo metikire kumihitukia kwoguo ndathire gutetera Wanjiku athire gwitetera nda yake na personal interest yake ungoro ni nguona extra 2 million kana 10 million goya ngendia Wanjiku na nikio raigwa tukiaria horo wa tukunia na tugege turia turathie endia ruriri aria matathikagiriria Wanjiku makaheane mateta make na turauga uguo tondu ta nie ndiendete politics no riu ndiraunigire no nginya nyingire to ni ndirona mathie kuria uria marahitukia bill iria arahinyiriria Wanjiku uria mundu atangioya bill angitwara bunge ithie debate iteithie Wanjiku kwa hivyo it is very important that report is out na ni tuguthie o mundu kuria ari constituency yake ni athie na report iyo nere ya Wanjiku what it means to them na ngauga rita riri Wanjiku ndugetikire guthura mwendia ruriri ndugetikire guthura gakonia kana kagege Matthew ukiheanaga mawoni maku megie report iyo ri guthondeka watho na kumitwara bunge-ini ri what does it take agikorwo ni uwe mundu ndamenya wewe advocate munene muno wa ati andu mathure atongoria athomu no mundu no muhaka korwo muthomu uguo nigetha atware watho uguteithiriria Wanjiku kana andu ake bunge-ini kiuria kiu ni kiega muno na ndakenda muno hindi njigua akigwetu kagege ni ngena muno tondu kagege gatimenya ore kurathi na mbere na nio tumetha political bimbos we kwerwo yes no kurugama uguo na tukameta flower girls I vote yes ometa flower girls ni gukorwo no gucangirira maracangirira no ngero picture flower girl ni kamundu kohete gasketa dress haho uguo kayero uguo karainyo uguo kiri uguo kauga yesa kwerwo turathie gwa kainyo uguo kauga yesa kerwo jambo kauga yesa uguo ni gugitu gatu north kohana tuna political bimbo na ndaro report ino ngukongerwa haha ngona ati aritie maita matatu bunge mwaka uyu turi ngakirigwo atiri na TikTok akiaritie maita 3,000 ri akirumaga jenzi ri maundu mau aragia TikTok ri ndabe matware bunge niguo agitetere wananchi hau no ngoda guka ngwire horo wigi understanding ya society yaku o njoke haria njugire ati mundu uramenya society yake uri huona niguo kuhota guthi gutwara maundu mau bunge ukoraga wa mbere he kindu gitagwo bills he kindu gitagwo kwandika proposals he kindu gitagwo go formulate na ugakorwo wina a very good write up ati wathi wa present bunge ni ikuhetuka na to kuhetuka peke yake itanamba kuhetuka ri no nginya ulobi ko maundu mothe ri no nginya ambe ukorwo wina githomo wakeri waga githomo kiu kinene ri ukorwo wina andu maguthiururukiirie mena githomo kiu ringi ni ukoraga andu aria matuika advisors aku nio mahota guku guide na gugu shape ukoneka gatario wa shine haria no nio meka atia no ri ukora ri guku gwitu ri nikio wona tukirega horo gitugege ri mundu wetu kagege ri arithiururukirio ni tugege benzake andu acio matiri muteithia kwandika proposal andu acio matiri muteithia kwandika bill andu acio matiri muteithia guthi kuhungura ofisi ria ingi niguo mateithanie na mawaitha no ngoro nikio turahotwo muno Mount Kenya urikora andu aria maingi maritie bunge ri ni andu aria mathomete muno ucio ni number 1 na andu angi ana kuria ruguru tondu ni metikirie guthoma gutiri hindi ukijira ati we woka na certificate yaku ya KCP wathi go present motion wathi go move motion bunge no rathi go move a motion against the educated and the cream de la cream of the society he kindu muno bunge andu ni wega tukaragio horo wama ni ndaugire hindi wengi ati andu ni metagio certificate ciao niguo kiaria andu makamba makamenya atiriri mundu ni kanyoni muthemba ki ni kanyoni muthemba u na nikio njugire na ndauga wega ta wega atiriri githomo ni giplayaga part imwe nene muno niguo nginya umenye nginya tone irio kuhuthira approach irio kuhuthira uria kuhota gu seduce nginya bunge aria angi niguo metikire guteithiriria kuhetukia agenda yaku aikoro kwanyu muri makahua ari how well do you understand your coffee farmers aikoro kwanyu muri macani ri
ni mutwarite motion ya macani kuringana na uramenya macani marari ni muronye gwitu macani marari hiro ciringi 20 age makirwo ciringi 140 ni gukorwo kwao ni mathiete ginya makanegotiate macani mawega makariho wega kwe broker na mage makaheria broker ile cigatagati tuoka bunge ri woka bunge-inĩ ri ni maita maigana nawe mwenyewe ri tiga guvotia ri ukite bunge ni gukamba ka understand bunge guthiaga u bunge wathi wona na mundu ule fulani kandu gaku ni gegwika atia ni gekuhetuka bunge ri wathi kuria tondu wina uhoti na wina githomo ri ni wathurwo giti kinene ni waheo giti gia chairperson wina capacity nene muno ya kuhetukia motions nyingi muno ya kuhetukia kuneana bills nyingi muno na kumove motions ona nyingi kuhe opportunity ya kwaria bunge tondu nyingi reke ngikwire bunge ni gukoragwo na irathi ringi ni gukoragwo kwina njuka na mono riu nyu mugutura mwi muno tondu mwathuria tugege turikaraga haria thutha wira wako no kugutha ruhiu guo makugutha no gwakinya ni kwaria horo wa maundu manyu matikanario tari gwitu ni nyenda ngaria na gwitu tondu ni wega mundu akamba kamenya na akenda andu ake muno gwitu kuratuika kwina bara nene ya national government na the county government horo wigie miakire ya mabarabara oyu akauga ati barabara yagio koyo ne county ni ria bara yagio koyo ne national government agikorwo ni oyu wega MCA ndakona capacity na ndari na finances ya gukabara yori wita mubunge wagiro huthire muto waku wega uthu wandike bill iria ngihota ku upgrade barabara icio kuma kirathi kireire kioke kirathi giake kia national government ni gukona ira connect centers of international or national interest wabo asolve na wakorwo grading ya kirathi kiu no upgrade ire ni ukuhota kuheo besha wake bara icio no ngikorwo wira waku ni gutura upointaga ciara ugagia ati gabarere yagirwo gwako ni mundu muna we nguria atiriri other than your incompetence ri other than your hatred for the people ri what else do you have in mind who are you other than being a flower girl nduthie bunge warie maundu ma andu aku nduthie bunge wethe andu mangikoma makurugamirire matuike ona ko ti ugucaini ri ona ko ni enda gucaini na ori at least ni makurehera motion njega utware kuria bunge wethe anene motion ciaku ihetuke thengio muno makiria reke tweherere uhoro ucio tucoke hari United Opposition ndagika ici citigarite hena hihi CPA mubango wothe Sifuna ni araugirie ati open gukorwo akigia na gikaro na hihi kurutithania wira na United Opposition ndiramenya kana mwena wanyu ri ni mwihariirie kurutithania wira na Sifuna angiuga atiriri andu rekei twikare thitu tushire. Actually, United Opposition is United Opposition for everyone. Uria uraregana kana uria wi one term. Tondu andu ni mamenyete na ndikio ndakwira undu wa mbere twambire kwendia ni one term. Na twendagia one term ti undu ni tumenete mundu to ni turona maundu ni magire guthii uria twa expectaga na tukona economy thi as in kila kitu nothing is working. Wathie thibitari wathie sha wathie na kumathogothanio maingi nothing is working. Kwoguo kwa na Sifuna ri he is very much welcome. No obviously ako kwa opposition na opposition ni opposition tondu onake one term onake ni urigwa ni one term na ithuĩ twi one term kwoguo mundu wothe wi one term no ginya tukorwo twi gikavine kimwe kwoguo Sifuna we are very much open ni wonire muthenya ura twari nake kuria Murang'a tuthiete mathiko mamu wa Bazenga ama Honorable Gakuya twari nake ku na ni waiguire ni augire wega biu akiuga we ndagidain na the current regime tondu ni maremirwo ni gwika kiria kia matwarire ku kwoguo Sifuna ena ithuĩ in the United Opposition maybe ni undu ni murona areka ciake United Opposition ni mageka maundu mao but it's a matter of time we will all be together and we will be working together tondu twina the same interest na interest iria twina cio ni cia kuribaritwa Wanjiku from where as in mahali ako sai tariu ri ni ndakwira ndirarugama Mwea na ndi muikari wa Mwea kwoguo if I'm giving an example getikirio heana example ya Mwea tariu Mwea thaa ici turaria nawe ri na nie kwaragio horo wa bill mundu agitwara bill irateithia Wanjiku bill ya sainirwo ikarehwo bunge ya ko import mucere kuma nanja mucere wa Mwea withito na twina mubunge na mimi ta tax expert ginya githomithia andu kirathi ni ndimeraga atiriri imports ciagiriirwo cigekirwo tax iguru kana magoti me iguru niguo to protect our own to protect our local industries to protect our farmers no riria warehe indo kuma nja itari na magoti uria weka
woka gutuma indo icio ciuke ci flood in the country na cioka cia flood in the country watiga kumukenya uri arendia the same thing andu makaguraga ira ciuma China na kuujana na kuna nako we ugatigwo na indo ciaku taru ni njui mumbi no gukorwo he ndu wonaga andu ingi marorora makiendagia pishori rice guku wendaga pishori ukahura thimu ukareherwo andu acio mekaga uguo tondu andu ni mariaga pishori na njira nene muno no tha ici tuikarite nawe haha ni ugukora andu acio ni matigire wira niki tondu mucere riria warehwo kuma nja utari na magoti na marehe grade almost the same na ya pishori na icoke yuke guku endio 80 kana endio 100 na pishori turendia 180 mundu ekuona atiriri tondu gutire nginya mbeca in circulation ni ndire na mbeca ri reke tugure mucere ura wina ki wina raithi murimi wa Mwea atigwo na mucere wake ugacoka ukona ati mwina mutongoria uria athire niguo atetere arimi a Mwea arahitukia bills ya kurehe mucere kuma nja kwina mucere thito mucere utari wagurwo nginya ni wagire aguri aria nginya moruragia mucere ni ugacoka ugakora riu nginya ta kuu ri aria nao maheana mucere nginya matirariho no ni kuronekana mbeca cia ku import mucere kuma na nja koguo arafu athi o Mwea ucio ugakora atiriri acio marehe mucere tondu thito aria mahota kuukuria wauma mugunda tugwitaga maeka no ugathi ugakora tha ici turaria nawe twathondekeirwo damu imwe Mwea na riu turaria nawe mucere ni kumoromire ni kwaga mai wathie kuo nginya riu ugakora tiga riu on okuma ni kwaga mai ni twacokire tugikora ni gukoretwo mucere ni urario nginya ni ndinoho na riu handu ha mundu arugame amenye how will I help Wanjiku tondu Wanjiku na ndendaga kureherwo handout riria wekira Wanjiku mbeca muhuko ndukona agigubuata ni chome 200 ndukona agika harambe mwana athie cukuru because already this person is empowered riu ngauga rita riri kwanza andu a Mwea you only need a good leader mundu aramenya damu yo yakirwe mwetaru nginya ndiri mai we only need more like 2 3 4 dams no horo wa mai ni twarikiriria ndacoka ndaigua muheshimiwa akiuga atiriri njitikiria ngwite uguo ati kwao kwina nginya damu no nginya mai gutiri ukarigwa atiriri kari atongoria muthemba uri kumurekira kuria andu marangi tondu mundu arenda atongia amenyekage am one of the richest people andu ta ithuĩ ta Wangeci wa Warũĩ sikuji hapa kuitisha kiti tondu ndirenda gutonga ka tondu ndina personal interest it is that urge na kuigwa undu ucio urani sukuma we need to change Mwea to be a better place thank you gakena muno ndo wakiuria kiugia Sifuna wa mbere ni gwenda gu clarify jugi ati Sifuna is a former student leader Babu Owino is a former student leader the engineer Mathi Mukuha is also a former student leader na student leader kurada Thoma University. So netuko to uphold one rule of comradeship that a comrade is always right na niko kena hedi ya guona whatever they are doing todo mareka kuringana na the 48 laws of power na muno makiria ndina surety ati tugiuka 2027 tugukorwo tukihuranira uhoro umwe twi timu imwe o maine rwiwo mwena uria makuya tukoerera na ithu twakuya makoerera koguo ni ndina gikeno ni gukorwo twina timu ya Sifuna timu ya Rigathi na timu ya Gen Z ithuothe twanyitana mubira ni ukorwo wi raithi no ni ngwenda guthaitha Sifuna ni mathie mathondeke kiama moke na political party yao political party ni je onoko ni ODM tondu tha ici ODM ire tha ici urigwe huana icungwa ritari na mai ati ono ngihinya no kiganda githeri githini uguo urikora no kindu gitari na cama ona hanini koguo no mathi mathondeke ODM wing yao na bishwa mathi mathondeka ODM wing yao tondu mena the majority thutha wao ri ni gukorwo gia peak niguo no makona kindu gitagwo negotiation power tondu ni kwiragwo ngari itari na engine iyo ti ngari no nginya tu makona engine yao makona na bathi yao niguo magiuka goka ku park ngari stage ona ni mekwehererwo maheo kanya na haha handiko hani ha Sifuna hani ha Rigathi na hani ha Gen Z ire ratongorio ni engineer Mathi Mukuha ithuothe twanyitana uguo tugakorwo twi kindu kimwe tukuhota kurwa uhoro wigi thirikari ina wigiririku na nindakena muno ni muheshimiwa ni kwaria ati uhoro wigi mundu understand kwao na ari wega uhoro wigi Mwea na ndakena muno ngona ni mundu ina passion na andu a Mwea mutiko ole ringi ni mwana mwena mutongoria tikomwekira ndamwekira campaign no ngirora na maitho makwa ma ngaire maungaire tona ni god mwana ke muhono kuri
niguona mwina mutongoria njamba mundu tungihota kurutithania nake wira ati ndaingira bunge tondu ni understand ni nyendete andu nake nendete andu twaigirira agenda haria ni ya Wanjiku ti ati ni agenda ya kuruirira uhoro wigie nda citu murore mundu uyu ena githomo kiria murenda ni tugire ati githomo ti maundu mothe no kuria bunge tondu tigikuo turithi kwaria bunge ni githungu turithi kwaria bunge ni horo wigi agenda turithi kwaria bunge ni horo wigi constitution turithi kwaria bunge ni horo wigi rights turithi kwaria bunge no nginya tuko tuna exposure yo ngamuthaitha muno andu a Kenya thurai andu athomu nigwa nacio matathomete mambe macoke thukuru mathi mathoma miaka 5 amwira tumonete uri andu athomu makaga wirari magoka turwe wega mweri 2032 turuire ituro ici tumuonie riu tu level mweri tukorwo tuna a competitive and the best quality of leaders. Tarau ni ndronia kiuria kiria muroragia horo kiuria kiegi horo igie nyota ni njega na tutirarega na niroka gugiteithia yuthi no ngauga nyota is what we call a mirage ni kuonania ati ni mwaheo tonga utariho mukonania ni muone mandu manene matariho kaba tungirariria builder ayuthi ngere mekore gwitu mashinani ri gutiri handu mahutanagia muno na national government muno ma affectagwo muno ni maundu ma county ati no heo kiri 22 ri tono wathi gicagire wathi kuiga biashara ri wa mbere no kanwetio license ya kuiga kawira karore renda ri ge kuria makiria ma 18 ko guthi ko invest capital ngiri cigana ngiri 4 is that the real wealth trade quality horo wigie is that the agenda tunayo ya ayuthi ka tutangithia bunge twaririe tuge atiriri muyuthi uyu urekuria ri ambe gutinio horo wigie licenses county government mundu wothe invest below 500,000 uri kana 300,000 uri akore exempted fully of the licenses ginya hindi iria capital yake gakorwo able to go sustain rona tha icio ngithi kwambiriria biashara na ciringi 300,000 uri tugiona ni akuhingura kawira kanini ri 100,000 rethi gweke kwe licenses. Let us address the real issues. The real issues ni the statutory requirements cia kwambiriria biashara ti ati unengere ciringi 22 no nginengera haha ri feria nguhuthira kunginya ginya gwitu muciiri taru ta tha ici gwigutondoru ri nguhuthira 200,000 ndatigwo na ki by the end of the day da invest ndateithika ki ndikogo ngona uhoro uyu oko ni turenda guteithia youth ri let us be intentional, let us be real ati project ro ni oka kwanyu mwea ri ni andu igana amwea anake amwea ni igana mwandikithia wira project ni iyo constitution ni ugete muheo 70% ni njaruo cigana na baruya cigana na ikambari igana ria reho kwanyu mwatiga andu amwea mwatiga andu gwitu gatundu ati thoko yoka yaku yaka mwangi kure gwitu gutikora nyuni ciothe ciareirwo ni andu aria ni ikambari ria okire kure gwitu handu agwitu andu maheo wira wa kuwa thimiti make thoko ria ihau mateithie kurarehirwo andu angi ngirikia na ndeka mutungu hoe turore horo wigi iganda muno makiria tondu cio nocio cigateithia rurire rwitu ti thoko ici turakirwo ati wira gwati thoko yoka yako ya ngorofa 3 no guthi kugura nyanya ngorofa ya 3 muka mama mure andu ha githurai ati mwake highway ni andu igana marenda bus station iyo ni andu igana marenda thoko ici ya guthi iguru thoko cia merero ni ko injega cingimanage wega tiga gutura mwaka ha thoko those are cash cows handu ha gwaka thoko ya ngorofa 3 ri mutio ngorofa icio igiri muthi mwake kiganda oko ne kia matumbiri oko ne kia mariguri andu mateithike na kiria marahanda Gatundu North taru ndameri hecuru wa manda cuthondekagwo ni kiria marigu ucio niguo tungira thia kuria Gatundu North kuria tugwitu tungira no wira tu ingire na twana tsada tu kuria no riu ri mathire gwakira andu athika thoko gwitu CPA wangeciria ni ngienda uge kaundu kegie horo cio wa nyota tondu kuringana na Mathio ruga atiriri ngiri 22 iyo ya face ya mbere ri itiganite gwika atia gwika biashara o yothe itiganite kuringana nawe the 22,000. Let me ask you something. Ona taruto kod no kwanza nyota fadira migwa ginya gaigwa ginya tangi ongerere stock tondu niguo makoretwo makiuga ongerere stock wiki yarari na takoro ni mali na youths at heart hii wana maratida makiuga nyota fund number 1 you've not even educated these youths what are they going to do with the 22,000 aya Gen Z wakawa mahe that 22,000 re no korona kwi mundu takinyire nacio mucie
I wish that person mangeokire no amenye atiri taru mweri ni ayuthigana turenda ma benefit out of this Nyota Fund moke majie kindu kiega kiri oroko okerwa atiriri this is where you will be waking up in the morning ugokiraga rucine ugoka kuruta wira waku haha we ugokiraga rucine ugoka kuruta wira waku haha riu horo wa kurehe Nyota Fund ni ndiraigua atiriri wari o uhoro mwe wa ungumania ukarehwo niguo kwiragwo twokite guteithia yuthi taru ri ona tari mwenyewe ni kwenda Hasra Fund yathire ku irienda wapi Hasra Fund riu gwacoka gukaretwo Nyota cause it's a way of kwenda kurehe ungumania na no mbeca iretho cia campaign 2027 taru no thie moya ndugame njurie ni ayuthia igana maheirwo mbeca icio na imateithĩtie atia mimi if I had my million somewhere handu ha guka ati jere muhesh ketwendi ciaku mubi ciaku nawe ciaku ni tuikare thina niguo ndakwira kwina andu athomu nginya marikite ma university na me mucie maikarite ku ni kwaga mawira ungeikara thi na andu acio mubi tondu ni njikarite na andu kadhaa ugi uria wina andu acio nginya ukoria I wish ni muguikara na makwire atiri ungiuka utuhingurire ona tuge ni handu tungi producer gira music itu ri ni tuthondeke ga studio tondu kwina andu mena riri mena iyo talent mokage makaigira mundu agathondeka ritwa ria ugatiga wathondeka studio teno andu magoka magathoma makamenya niki na ki mundu ucio ni wa mwikira skill thiini wake ikiwa skill based not guka kumahe mbeca ati 20,000 22,000 hizo ndizo unasikia tukiita minyonyo riu ni guka kwenda kuonania mwaki tariu ni ekwaritio horo wa iganda na njitikiria tunjuge ndirakwira mubi no ndu ucio ni ndirawaria kwanza ndina machungu muno nie ndirathire kuona thuri handu haitu hetagwo kia manyeki in the tuthiete urakora imagine nyanya na ni grade 1 citetwo bara cirario ni ng'ombe tondu ni ciagire aguri tondu gwitu moya apart from mucere ni tukuragia nyanya ni tukuragia miciri ugakora nyanya icio cirario ni ng'ombe bara na takoro ni twari na mutongoria ka twina mutongoria araikara kana aramaidi gwiciria uhoro wa arimi aya kwina kwingina kiganda gia value addition ona tutingithiaga ati gwetha tomato sauce na tomato paste na kunaku moya ni kuo cingithondeketwo kuna ni wa create employment ni undu wa andu a moko na ni woka wa create wera andu atiriri mukarigaga nyanya mukarimaga nyanya in and out of season. Ati ona ndari mani ndiramenya kwi kundu ndiratwara nyanya ciakwa kuria kwina kwina value addition riu ugakora atiri rita riri ma tarorai andu maraikara makamwiciria ithue tutiaga ni undu wa mbeca I think kwari na ka generation igakoragwo ni undu wa guthondeka mbeca cigana kana ni ngakua ngiragwa ndari wa mundu umwe ari mutongu muno no ni turenda mundu ekurugama gukeragwo tiga ni mutongoria uyu moya nikuo twina iganda iria nyingi muno twina iganda njega kwina value addition ati andu ni mararima migunda iria indo empower youths ona aria matari na skills maigire kou marime nyanya meke maundu maingi kwoguo ni ri umuthi kindu ingienda kwira andu ni atiriri rita riri mumenye wega na nduraga ndimwiraga utonga wa itura ucontributagwo one of the factors ile contributaga ni atongoria aria murekira mwekira mutongoria ena Wanjiku atahat araikaraga thikiriria Wanjiku uguo no gwitura rigukura na noguo maundu mekwagirira kwoguo mutigoke kuhenio na mbeca na ki murore mundu mugi mundu eno saba atariragwo turn right aga turn left mundu ekuhota gu question akamuria why mundu ekuhota mugaikara nake agatwara bills cikuhota guteithiriria Wanjiku haria yes na tuigaga kurekereria ri he kaundu ingienda tukorwo tukiaririria tondu ni kaundu karahutia muingi witu muno makiria hena miario mundu gwitwo Gachagua araigiriirwo ni undu wa gukorwo akirekereria kuria Bomet na andu aingi marauga ni miario ya kugayukania muingi ni uraririkana miario ya uhoro wigie kainwe mutari ciana mwathurire mundu uyu niki ari muhindi Indian uthuritwo ku riu ri bwana Matthew ri ndiramenya mawoni maku ni mariko megio miario teno na wigiriki wa atongoria riria mararia tondu ni murokirira gikorwo ni thirikari ni undu wohoro wigie goons na maundu momothe no na nywe ni urona ta mufati gukorwo na wigiriki meri-ini yanyu no wega kiuria kiu na horo cio ndirawiciritie na ngeciria no nginya tukorwo tukiaria miario ikihota kunyitithania bururi
tondu no nginya tukorwo twi ambassadors wa mbere ya thayo ati no tuhote guikarania andu nduriri tofauti, andu mena irathi tofauti, andu mena utonga tofauti, tondu tutiothe tutikeigananaga. No nginya tukorwo tugicunga miario itu, tutigakorwo miario itu ni ya gucungira ngui. No na kuri oro uguo he bata ngwire ona ndingihenania muthenya wa muthe njuge atiriri yanageria kayo kare yaciara no kwereka atia irianiria na hari kare gwaga niho inoragia. Rigathi wa Gachagua mutigecire ni kurorite njira niguo hote kunyitithania opposition, no nginya arie ruga ya kuria thie oko ne Gikuyu, no nginya aririe Gikuyu niguo Gikuyu manyitane na mendane. Athie gwe Githii aririe Githii na ruga yao niguo manyitane na mendane. Athie kwe Luos eke the same na kidogo yanageria kayo. Mutikahenania ati muge ati uhoro wa cohesion ni a tribe imwe. Aca tribe ya benyitane yendane niguo tuhote kunyitithania andu othe, tondu tuga ino itagwo united opposition. It has no tribal lines. No niguo kwamba kuheria tribal lines icio ri andu acio akondu kuu ri mambe manirie kayo niguo ikorwo ni marina rwimbo rumwe ri rukainwo hatari na nganja, rukainwo rwimbo rwega muno makiria rwa gutwarithia agenda itu na mbere. Ngirikia gwitu kuria ndiramerire he bata muno guteithia Mugikuyu, he bata muno guteithia mwananchi, he bata muno kuheithia gitio muikari wa kuu urathi gukurugamirira. Gwitu ni tucambite muno makiria ni ukorwo miario teo uria ni twikite tukamenwo ithu andu Gaturu North, ni gukorwo taruta mubunge witu aragia papa uguo ta mundu ena kindu gitagwo verbal diarrhea. Ni wega mundu acunge miario yake muno. Ona Bible yugaga ati ona iko wikite maundu manene ati utari na wendo mothe ni mana. Reke twambe tuteithie andu. Tani yakwa nie ni njugite na ngoro yakwa ona ko ndi muthomu muno makiria ri reke ngoro ndi mundu humble, mundu winyihitie njuke level ya mwananchi ngamu understand ndikahe gukorwo ati nie ndita mutongoria ndiramonia mbica iria njuru ya kurumana, ya gwikira uthu, ya guseparate andu na kuonania andu tari oke. Andu tingia andu ni kwegeria mageragia miturire yao yagirire na ni wega muno andu Gaturu North na munyite point iyo muno makiria. Bata wakwa ni gukumuteithia muno makiria ona ngimwikagira maundu maria mangi mothe manene niguo at least muthenya umwe tuyoka 2032 ngioka kumuhoya gitirita ria keri mukamenya ni ma engineer mukuha ni atuteithirie na kanua gake na mundu ucio ni ari Ngai. CPA ndiramenya mawoni makuri mariko wigiririki wa atongoria na muno makiria tugithingata kuria aririe mĩario iyo na heno horo wigie na nitukwaritie uhoro uyu na Bugwanga tugithathaura magatheti uhoro wigie Gikuyu kuma icigo ingi kana kuma tuge Mount Kenya gukorwo matekuiga meciria-ini mao uhoro wigie Mugikuyu uria urike icigo ingi. For instance angikorwo ni Rift Valley miena ya Eldoret na Ikuru kwa guthingata atiriri ati undu muru ungiumira ngaheha ingiumira mundu wa Nyeri ndangihota ku relate tondu ndaikaraga ku. Reke nyambe njuge I think nyambe njokerie Mahesh ngatho ni ageria ku explain na njira njega no njuge atiriri in politics tariu ungoro ndimumurike ri no njuge kaundu na gakorwo niko ge gu trade for a week or 3 weeks or 4 weeks tondu andu ni maretherera kaundu kangienda kuonia ni ugire uria gutagiri no ngoro maybe I'm giving a message no uria kumari andu moe na memithuru out of proportion. Nyambe njuge Rigathi ni ndigirwa kiuga na kigweta uhoro wa Mhindi na gwiciria uria ageragia kuga nete taru gwitu ri nona gwitu moya andu ni makoretwo na those kind of politics turenda mundu uria twiciarire turenda gaitu ga gwiciarira karia gakurire guku. In short ni marauga ati turenda mundu ukurite na ithu mundu ura understand mathina ma moya tondu na ndathi wambagia kuigua gaka ni gaitu ga gwiciarira. Why do they say that? Kana mauga goguo niki tondu andu ni mariritaga wega muno na mundu maybe ukurire kuu ni ura understand ki not kuga atiriri mundu ndangiuma na haria noke na akorwe mutongoria mwega gukira uria aciarirwo hau no we nani mubini uyu atiriri andu ni mariritaga wega na mundu tari mundu mukurite nake mundu aciarirwo haha gakurira ni mariritaga uguo no riu uguo ugire ri gwiciria uriendaga kuga mutikareherwo mundu na mwina andu anyu aria mwi
tataru ni gukora andu ingire ni tukwaragiriria hau kabere-ini uhoro wa wave na tukauga andu ni mathiaga muno rimwe na wave no riu akauga atiriri murirete wa mtu ni mwareheirwo mundu taru ucio okire mugitiga aria mundu uri wanyu na riu mundu uyu niwe arahuthika uru wona riu gwiciria message akimiruta uria raumire ri people have thrown it out of proportion no ria ngiuga mundu ni wega agicokeria kiuria giake tondu niwe augire oguo no korwo ria game explain no I explain better than I'm doing no ni njui akiuga oguo he didn't mean any bad guti undu akoragwo akimaanisha muru no toguo wauga ni waria wega wauga tari tuge ni mundu wa Kirinyaga Eldoret ni araruta biathara yake and then ugoka kwanjie kurehwa atiri wewe si wa ukutoka uende iyo ru ni twanjia kurehe toria kwari 2007 na ni hoyaga Ngai muno ati tutigakinya handu ta hau cause it is very heartbreaking ona taruku Eldoret ni wathi ugakora mundu aciarirwe kuu no tondu maybe nduraria rugeira meko expectari ugatuika ni watuika outcast nie njuge ona aria marendorerwo muthi na aria maraigua ruthiomi ruru rwitu tutigwitikira kurwa ni undu wa maundu maria matarateithiriria bururi kana matarateithiriria itura reke turore no go njokere na tondirenda kwaria muno point yo njuge atiriri twaria na hau kavere twauga urore mutongoria uria wina quality cia leadership mundu uria urenda kugarura itura mundu uria urenda guka ku make sure ciana ni ciathoma guti ciana cimu cie ni undu wa kwaga school fees guti mundu urari manyanya ciake ikario ni ng'ombe guti mundu urari mamucere wake ukaga thoko kana ugathukira maeka ni undu maybe barabara tuciitaga on farm roads ni njuru acio ni andu amwe andirariria koguo ni njuge atiriri reke tu embrace each other toka twacemania na muhesh tukaranire no ngoro he kaundu ndingimwira ateithia andu agatundu nake ho undu angijira gateithia andu amwea tugathi tugaikara thi tukaria niguo tuteithia andu tondu ithuĩ ndireciria generation ino ri we are the chosen ones Ngai ni aturirikaniite na tugakorwo ithuĩ tutiroka gutongorio ni undu wa mbeca kana igweta turenda kuingira niguo turehe tutige legacy kana turehe ugaruruku uria andu mangienda kuona matũra-ini na mahinda ni renda ndimu support ke mtu hanini piu tafadhali ni ndakena muno ni direction yauga tondu auga andu ni mathure andu aria mamenyete wega muno ona gucokia kanitha-ini gwithi gwikwo hikiri ni kwanagirwo rita ria mbere ati mukuha ni arahikia njoki ria mbere na ria kena ria gatatu andu mamumenye niguo magithi gwika uhiki ucio ri uhiki ucio ndugoka gutharurio ni mundu ona uriku kuri oro andu ni mathiaga andu eri mathiaga makamba magatwarwo thibitari magathimwo mundu uyu akarorwo kana na mirimo kana ni agurukaga kana mundu wecoba kana na mukingo niguo magithi kuhikania ri tondu ni maretirerwo makagia ciana ri matikanarehe ciana igatuika aguruki ciana cina murimo kana ciana cigoka guthenia itura ona siasa no gwihuana andu a Mount Kenya na bururi wothe mugima tigai kwenda njeru abai murore mundu niguo rigathi wa Gachagua igaga tondu mundu ni muikarite nake ri ni mumuonete ri ni muonete mitugo yao ri mukamenya mundu ni mumui mutigakora ati mwarehe mundu kumona kugo mwareherwo tondu ni okana maundu manene kumuhenereria uguo ri muka muingiria kihiko-ini mutanamba kumenya ri murwarire na mwarwarie nginya njiaro cianyu Matthew tuthengio muno makiria ni gukorwo hamwe na ithuĩ hamwe na Wangeci kigo kia muthia Matthew second that ndamenya nyueri muri andu aciugo nyingi no keep it short na tugakena muno tugacokeria Ngai ngatho ni ukorwo ni atuheire kamweke tugatuika atongoria na tondũ tukirutira na tugithoma niguo tutuike atongoria aigiririku njokeria Ngai ngatho ni kanya kau wahe ona muno makiria show ya muthi ni njega ndakena ni ukorwo ndahota kwaria meciria makwa kwi muikari wa Gatũ North ndimucokeria ngatho supporters yakwa othe aria manyendete na aria mahoyagira na muno makiria ngeheane appreciation ni ndona ndumiriri mukinjira ati mwana uria ndatwarire kuri India witagwo Baby Baraka athondekwo ngoro ati thaa ici ni ahota guthie mwana utarakurumaga ni nginya ni ahota nginya kuria ngacokeria Ngai ngatho ona ndona na message andu akanjuko makinjira tuko tuned ati kurakira mwana ke gwitwo Gicuhi ukoretwo huchaine miaka 8 ni mona na no thurathi na mbere nituguthie kuo mathaa mau mangi ngare progress ya nyumba yo haria kinyite na he mundu wanjuria kiuria kingi ati Jemu heka mwana ketagwo Jemu Sparta kanyithire gakinyita muti mathaa 120 ati kawirwe ihoto cia boy child no akiuma hau mutu wake urugite ndamutwaria Mathare na ndecio muthe niguo thiko 21 niguo koigithira koguo ndiragera Mathare thinde mugire na niguinuka nake ni muoni engineer Mathimu kwantu koretwo na inyui ngimurwira maundu manyu tugaikarania na inyui nyi mucio wakwa wi Gatũndũ North ni ndiathire gwa Karunda njakite kuria gwitu niguo tuhote guikarania na community tugateithanagia
na uguo muthiete na mbere na kunyitirira tuthioro uguo na mumenye mwina njamba ni ndikonde kiguoya ndigoragwo my value belongs to the people na ni ndugamaga na the voice of God which is the voice of the people. Inject Mukuha nirio ritwa riakwa ria kombalotini ti Matthew Mukuha ni Inject Mukuha toturagwo ira ni gwika atia ni kutheca na kuhonia. Thank you engineer CPA. Thank you very much. Nie ndikwaria muno no kuga thank you muno ni gutuhe kanya tukitwaranirie na eroreri na andu akwa moya ni njui ni mekundo ni twanjaniriirie nao ngianjia ona maingirire mbere ya nyingirite Ngai amurathime muno na ndimwire ni ndimwendete muno na ngirikiriria ndimwire atiriri rita riri o uguo ndiramwirire Wangeci niwe real lioness kana niwe Simba Jike uria ararugamire niguo ahote gutetera ivoto cia andu a Mwea kurora arimi kurora githomo kurora andu aria magite mai na aria matari nginya thitima ucio niguo wira wakwa uria munene muno uratuma nyingire kuu. In short uria ndirageria kuga ni atiriri ni twitikire ati uthini uria twinaguo thaa ici ukosagwo ni leaders aria twinao. Kwa hivyo tugikira atongoria 2027 reke turore mundu wina ucambata Wangeci mundu urarugama kutetera ivoto cianyu na kugeria kugarura itura. Thank you. Asante sana CPA Wangeci Waruwe hamwe na engineer Matthew. Gwenda gwita Matthew Ndungu na niwageithia muno makiria ni Matthew Inject Mukuha. Matthew Mwangi engineer asante sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi tuthite wega muno makiria. Ngatho ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ oro hamwe na ndumiriri iria murathii na mbere gututumira ni gukorwo gicingĩtie wona twacokereria na ni tugukorwo na ST Wainaina uria ni mutaramu wa mathabu oro hamwe na Kimani Mwangi muthathauri wa